Mĩcinga ĩna, thimũ kĩhĩri, matonyo ma borithi na indo cia gũtua matuka nĩ imwe cia indo iria ihithũkĩtio nĩ borithi kaunti-inĩ ya Kiambu kũrũmĩrĩra birigiceni ya ciumia 2 ĩrĩa oho ĩhotithĩtie honge cia ũgitĩri gũikia ngono ekũĩrwo arĩa makoretwo makinyamaria a Kenya. Mkiangalia hapa mnaona marisasi yote ziko hapa. Kũringana na kamanda munene wa borithi kaunti-inĩ ĩno Mũcangi Kioi, ekũĩrwo aya nĩ amwe gatagatĩ ka arĩa matarĩ maraikio ngono na arĩa makoretwo magĩtharĩkĩra aikari mĩciĩ-inĩ yao na matuka-inĩ. Tumekuwa na ngengera magaindi wanajiita KK Brothers, wamekuwa wakihangaisha watu area za Junja, aswa sehemu ya Mung'etho, Junja Farm, Mwalimu Farm, Ruiru, mpare wa Kistinj, area za Mwea, Ngoigwa na masto hapo Junja. Tumeweza kuwanasa, walikuwa wanatumia uniform wakidanganya watu kwamba wao ni askari, lakini si askari aswa, ni wale fake police officers. Akĩaria na andĩki a mohoro ceceni-inĩ ya borithi ya Ruiru, Kioi augĩte kwĩrwo aya makoretwo makĩhumba matonyo ma borithi rĩrĩa maratabania wĩkinaĩ, ũndũ ũrĩa ũkoretwo ũgĩcũngĩrĩria andũ aingĩ kũmahingũrĩra mĩrango na ũguo kũhotithia ekinaĩ gũkinyanĩria ũkora. Tumeweza kupata bunduki aina ya AK47 mbili na pistols mbili pia. Pistol moja na AK47 moja tumerecover ile za Junja, alafu pistol moja na AK moja tumerecover hapa area Ruiru. Tumenasa 5 ambao tuko nao hapa saa hii. Iko wengine 3 wako West Pokot, tunaenda kuwachukua, na pia iko wale wengine ambao tunjapata ambao wako nje, wako wote ni 4. Mũngũrũrio wa borithi oho nĩ ũhotithĩtie kwĩrwo angĩ 3 kũnyitĩkana marĩ kaunti-inĩ ya West Pokot marĩ na mĩtũngi 30 ya gas, kompyuta 9, skrini 9 cia TV na hufa 6 iria irekwĩrwo kũiywo Kiambu na gũthiĩ kwendio kũraya. Wale wako sehemu za West Pokot wamepatikana na mitungi ya gas 30 na pia laptop 9, uva 6 pia, na pia TV sets 9 ambayo ziko West Pokot na tunaenda kuchukua. Na kũrũmĩrĩra ũhagũku wa ũgitĩri gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Gatũndũ ya rũgongo, Kioi augĩte maabitha ake marĩ cemba kũhĩtana na ekinaĩ mwena ũcio, rĩu akĩhoya ũnyitanĩri wa aikari na honge cia ũgitĩri harĩ kũhũrana na wĩkinaĩ. Ningetaka pia kudhibitisha kwamba kati ya wale tumekamata tuko na mama moja ambaye ndio ako na simu ile hao walivu akiba wanaenda kwa ATM ama wanaenda kwa M-Pesa, wakitoa pesa wanamtumia. Huyo tumemkamata. Aikari kuma kũrĩa birigiceni ĩno ĩtabanĩirio makoretwo makĩagagio nĩ mĩkora ĩthaĩte na indo itiganĩte, aingĩ magĩcũngĩrĩrio kũhũndũka na mũciĩ tene makĩria, wongerereku wa wĩkinaĩ oho ũgĩcũngĩrĩria gũthũka gwa thũgũrĩ na njĩra nene. Nataka kudhibitisha kwamba hii bunduki ni yetu, ambaye ndio walipia wakati waliua ofisa wetu kule, hata wale walikuwa na chunga banki mwaka uliopita. Kwa hivyo sasa silipotea bunduki 2 na hii ni moja ambaye tumerecover. Handũ-inĩ ha Kameme TV ndĩ taũni-inĩ ya Ruiru kaunti-inĩ ya Kiambu, rĩĩtwa rĩakwa nĩ Matthew Ndung'u.